Atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja megũcemanitie kwarĩrĩria ũrĩa mĩario ĩrĩa ĩtĩtio nĩ President William Ruto kũhetũkĩra bunge ĩgũterevwo. Raila Odinga rĩu arenda mĩario na thirikari ĩtereverwo nja wa bunge na ĩkuruhania andũ angĩ tiga bunge ta ĩrĩa yatabanirio mwaka-inĩ wa 2008 thutha wa ngahĩha cia gĩthurano. Azimio nĩ yamũrĩte ya bunge 14 arĩa megũkorwo mĩario-inĩ ĩyo. This process we want it to be akin to the process that was led by Kofi Annan. That is going to have members of parliament, but they are going to sit outside parliament. They will negotiate and only take the final product to parliament as an accord, which will then be passed by parliament. Atongoria a mũng'ethanĩro marenda maũndũ marĩa mothe maratetia marĩrĩrio ta ũrĩa commission ya IEBC ĩkũmbwo. Raila arauga President Ruto ndanarĩrĩria maũndũ mothe marĩa maraiguithanĩirio nĩ arĩa maramacokanagĩrĩria. Raila nĩ akanĩte gũcemania na President ũthiũ kwa ũthiũ na kuga ndarakinyĩra ngeithi cia kũgayana thirikari. We have never talked about a handshake. That is a language coming from the other side. They're the ones who have been saying, oh, these people, unataka tu handshake, nusu mukati, and so on. Take it to Mr. Gachagua. Tell me, I don't even want to shake his hands. There have even been allegations that I met Mr. Ruto, maybe, I don't know, in the Mara and so on. Nothing could be further from the truth. There's been no meeting between me and Mr. Ruto. Wamũira mĩario ĩno yarĩirwo mũng'ethanĩro ũrenda thogora wa thitima na maguta ũikũrũkio naguo mũtu wa ngima wendio ciringi 100. We resolved that the regime must take immediate steps to bring back the cost of unga to Kenya shillings 100 as at the time of the election. Oho atongoria a mũng'ethanĩro marenda thirikari ĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thibitarĩ marĩa othe maraguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũrũgamĩrĩra thogora wa mathiko marĩa marakuire. Odinga no akũmithĩtie tharĩkĩra kũrĩ andĩki a mohoro akiuga no nginya mũnene wa borithi na maabitha ake magarũrĩre. Mendekithia ma Azimio maga kũhingio, Raila oigĩte megũcoka kũrĩ mũingĩ na gũcokereria mĩrũrũngano o rĩo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.